ebe no de abene jesu igete adete ni mwadhani moyo wangu umena sona mola pakule nyeda hapo inaluebo kile neidwe tuetago dinolisi na toigire kanitha tukikoima tole jesu kanitha tukikoima na tuetile oma tutiga mamoka Geina menya de na mwadhani na ya devo na siki ya kinyoko aki hapa teto tiga torania konelele tumtese shetani ile neidwe tuetago dingolisi na toigire kanitha tukikoima toya jesu kanitha tukikoima na tuetile oma tutiga mamoka Yesu kama mwamba Mama nero dagi hota gotuona Tule inaga lolo waga tukanero Ile neidwe tuetago dingolisi Na toigire kanitha tukikoima Tule jesu kanitha tukikoima Na tuetire oma tutiga mamoka Murari wa Gĩthaku TV karibu sana ndiririkana ngikuonia tukiharĩria mũgũnda ũyũ tukiũthondeka nĩgetha tũhande na nĩ tondũ wa ũrĩa life ĩcenjetie na ũrĩa maũndũ magarũrũkĩte ndiririkana ngĩkwĩra atĩ nĩ wega mũndũ wothe gũtiramakania available ĩrĩkũ thĩiniĩ wa life acarie kaũndũ kangĩ angĩkorwo agĩka na ngĩkwĩra atĩ nĩtwacanũrirwo mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo COVID rĩrĩa yokire ũgĩkora ũngĩrora kamwe na kamwe thĩiniĩ wa mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo na thĩna ũngĩciria atĩ no ũtuĩkire no ũthire TV-inĩ ũgatangathe na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka no ũthire ũkaine ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka no ũthire ũkahunjie ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka mawĩra maingĩ nĩ maabektirwo nĩ COVID-19 na nĩ ndĩraririkana ngĩkwĩra atĩ nĩ wega ona ũngĩkorwo wĩ celebrity kũruta kawĩra kangĩ rĩu niĩ nĩ ihinda rĩa kũgetha kĩrĩa ndakuonagia ngĩhanda na nĩ wega wĩrorere tondũ Aha, ti kakara, ogaga ni kakara, ira uru, ino ti kakara. Iti sieta wa spinach. Na irio cia mugunda, mwiroreri. Irio cia mugunda, ni cia batirite muno, thogora. Oguo mundu wothe urarima irio, thaici. Ena advantage nene muno. Tondu, okorwo ni kindu ta spinach. Spinach ino, ni mugunda, watua, kana utuire mundu. Mundu akagura kilo na ciringi 25 to 30 bob na nĩ wega gwĩciria nĩ mbeca cigana kana nĩ kilo cigana cingiuma mũgũnda-inĩ tondũ ndakuonia mwĩroreri nĩ ngwenda ngwĩre ũndũ ũmwe andũ aingĩ nĩ matete mbaũ thĩiniĩ wa mũtũrĩre nĩ tondũ wa gwĩciria atĩ niĩ no ndorire haha njĩkage ũndũ mũna na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka nĩ wega kwarahũka na gũtua matua ndakwĩrire rĩu niĩ tondũ ndĩkĩrĩ na maũndũ mangĩ ndĩreka ma kũrĩma na to haha na kũndũ kũingĩ na ndĩna pilot project ingĩ ndĩreka cia kũrĩma indo ingĩ ndingĩona time ya gũthiĩ gũtira njikarĩte thĩ mũkawa ndingĩona time ya gũthiĩ njikarĩte handũ ngĩaria ndeto itaramenyeka nĩ ciana kũ ngĩhũra siasa itaramenyeka nĩ ciana kũ ngĩaria ndeto cia andũ ona ũtoĩ because the idle mind is a devil's workshop nĩkĩo ũkoraga mũndũ aikarĩte mũkawa no aririe ũhoro wa mũndũ ng'ania mũndũ ũcio ona atoĩ aikaraga kanekaga atĩa akanjia kwaria okorwo andũ maikarĩte handũ no maririe ũhoro wa mũini ng'ania makamũhaka ndoro arĩa angĩ makamũthambia makaria ũhoro wa mũhunjia ng'ania makauga mũhunjia ũyũ ekaga aikaraga just because you are idle look for something else to nginya ũrĩme no nĩ wega gũcaria kaũndũ kangĩ angĩkorwo harĩa ũrĩagĩra nĩ haabektirwo mũno nĩ covid nĩ wega gũcaria ũndũ ũngĩ ndakwĩrire kana wĩ politician niĩ ndĩ politician mimi mheshimiwa nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo nĩ ũnyonete news-inĩ na everywhere na nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ niĩ ngoretwo ngĩina for a very long time ngoretwo ndĩ TV presenter na ndingĩaga kũrĩma tondũ nĩ ndĩrenda thĩiniĩ wa wĩthĩ wakwa
ngorwo ni ndira exercise kana hinyo cio wakwa ni ndira urutithia wira na njira nene nigetha ukuru uri uriaga withi ndikana tuike njara ruhi hindi yo yokuru ugu mwiroreri ni wega guoni ati tuira watu ho turarutaga haha atikakara turahuraga ni wega ukimenya wewe muhunjia wewe moini ndirari horo wa mene yo tondu most probably covid irahurire muno mwena ucio akora kanitha andu aingi ona marathiaga riu thaici matira consider guthie kanitha muno mara consider ringi kwirorera tv ni guthie gufuata youtube ina and so forth na mundu akaigua tondu hindi kanitha itarathiagwo no aragia na time ya worship ari o nyumba kahuthira online means oguo kanitha andu aingi maraga korwo magicoka na ni wega ngwira atu muhunjia tuwe guikara hau tondu ndaiguire muhunjia akerera tene wi he kanitha ni wafektirwo andu ona matiroka tirona muhothi start something else aje kaundu kangi na ngai ni agukarathima kuhanda irio ni mundu handaga no gukuria ni Jehova thie nie ndanjirie kaundu kangi ndahanda Jehova nake akuria na wathie wambiririe wahanda haria ukuhanda ona ko ti irio haria gutwara strength yaku hangiuma mugate wanjiriria it is God ugutuma undu ucio ukinyanire na ugie na hinya na utuike wa gukuriha na gukuhe kindu gitagwo profit ni tondu mariko mangai maugaga it's God who gives us power to make profit ngai ni agukuhe that power to make profit but no nginya utue matua tondu aria ana a mangu aria maugire na riu tutigwikara thi haha ringi uria tugwika ni tugukira tuthie kuria gwetho citu ona twaikara haha ni tugukua ni ng'aragu twathiä gwä thå citå no meå gä tå raga na maya hihi kwamba gå tå hegio matanatå raga so they started the ajani marorete gwä thå ciao handå ha gå ikara thä na mandäko maugaga andå acio na mangå manjirä ria gå thiä atä ngai nä atå mire må rurumo wa magå rå mao the bible says that god amplified akä amplify må rurumo wa magå rå mao god will amplify å ndå å rä a å reka kä rä a å rabatara no gå tua matua na kwanjä rä ria na wanjä rä ria god will take you far na ndä reka å u ti nä getha ndä yonanie ndä reka å u nä getha nyonie andå atä rä rä that it is possible for you to do something else tå ngä camania handå thiaga tathiä handå tå karia na andå ngamera rä u rä taimu yakwa nä thiru nä tondå mathaa makwa magå thiä kå rora memera hwainä nä å ndå wa maä and so forth nä makinyi å igå andå makiuga hähä weugaga nä å rimaga nyonaga tarä kakara today må thenya må thenya wa kå getha today I will make money today I will make money okorwo ngä rä må gåraikaraga må kaga-inä wetereire atä tondå wä må ini wa nyä mbo cia daci rä rä a irabu ikahingå rwo å thiä å kaheo cå wä må ini rä rä a kanitha ikahingå ka wega å thiä å kaheo cå kana wetereire å rä a å gakä ge campaign ingä å kä heo kä rori-inä å thiä å inä you will die na å karä kä rä ria å rä a poor person na nä wega kwä rora gå tirä kä ndå kä å ru thä inä wa thä na kä ndå gä tagwo thä na ai arä ko mangai mokaga atä rä rä atä må thä ni amenagwo akamenwo nginya nä andå ao atä akä aria ciugo andå matithikagä rä ria amakinyagä ria ciugo magä thiä nä tondå wä må thä ni nigä rä a maikaraga mä kawa makä hå ra citå rä makä aria ndeto cia andå niä ndaingä ra må nene nä woka nä kä matirä mbia no nä maramenya nä ndaingä ra nä ngå gå ra so change your mind change your character wä rutä re wä ra we mwene cenjia må tå rä re na ngai witå nä egå kå rathima ndä reka å guo nä getha the young people young celebrities andå acio marakinya handå we have seen celebrities committing suicide atä må ndå nä ahara atä tondå kå hara rwä mbo nä rwathiä rwarica njiguaga må gä ko wanjira kä o nä rwaricire rwarica wathiä weyå raga nä tondå nä kwaga another source invest kä u kä nini wonaga invest from another source kä ndå å kona rå cio na ngai witå nä egå kä magnify ngai witå nä egå kä amplify ngai witå nä egå kå rathima exceedingly abundantly and beyond
your expectations. Kiri ora vatara no kwekinya. May God bless you. May God do you good. Tago masalia wa wairimu. Thank you. Todo wa kwirorera. Gwehoya. Just subscribe to this channel. Nigetha show ile darehe ukamiona na ngai tuni ari kurathima. Just subscribe as a way ya kuthondeka this family ya Githaku TV tukorotu ihamu. Thank you. Shalom. Shalom. Shalom.